So thahu ni uriku urehaga cancer. Na cancer ya ngomiri yuragaga mundu within 6 months. Ndituraga muno. Ndungitura na cancer for a long time. Na ndungimi discover tene, detectaga wo early, umidetectaga stage 4 kana stage 3. Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irengaire ũtonga wa rũrĩrĩ, akanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Tuge Murimu ni physical na Ndwari ni spiritual. Tugu andu makiuga mutwiraga uguo ethungu nao nie ndauga Gikuyu giakwa kiria ndungataga niguo nie mundu agiuka njire ena cancer anybody can get cancer eteno tu ni murire kana urute wira nyonaga andu makanika rimwe makihuiriria ngari matari na gas mask mumonaga lead iyo agitura nywite lead iyo ri no ikarehe ki kana mundu tuike exposed ku indo radioactive ile itagwo na guku northeastern kana tuheo bebe sina aflatoxin otukurora cancer. So there are so many things oge explain cancer irehetwo ni ki. But spiritually cancer irehagwo ni thahu. So thahu ni uriku urehaga cancer. Na cancer ya ngomiri yuragaga mundu within 6 months. Ndituraga muno. Ndungitura na cancer for a long time. Na ndungimi discover tene, detectaga wo early, umidetectaga stage 4 kana stage 3. Na ni kuragaga. Kundu andu maciragira migunda tiri andu maciragira tiri bakoragwo na cancer, murimu wa ngoro. In fact, my next study ndio wajo gwathikiririe tita kumenya niki kiratuma chakra tundu ngigwa mundu na murimu wa ngoro ona ndukambe guthi kundu kunene atanga ngoro ina mai ngoro ni raneneha atanga ngoro ikire. Of course ndio kwirwo ni tondu ni ari pressure na sukari medically si ndagitari ni gwetha medical reason no ngoro tukoraga ni undu wigie tiri akajuga maundu maria maramani na Mugikuyu ni ugurani na tiri. So haha tungigwa sukari, diabetes na pressure, ndagitari ni gutwira ni lifestyle diseases. Ikirego tukigwa tondu ithu twi obese ntonda kunyiha tonda kwa vast risk ya ndwari ici tondu it's like almost certain mundu aikoro na makilo maingi kwaga na guku tondu 23% ya andu aria obese makoragwo na sukari na pressure. Oni gucia ndi gukode mwana uri wa percent iyo ege ya 60 kindu tondu ya kugambo ile tiguo ugwa ndore the guku me obese na obesity na ndagitari ndarabatara guthima ni kurora ni muku he form muku yuria haha ati ntugufuata uria ndagitari gututhondekera rules na wale matakijetie kilo ndagitari mandikire ya kuongerera kilo au niguo. So kundu kuigwa diabetes na pressure na njohi unyui wa njohi muno na hiko guthira kundu guku ukoraga gutiaguranitwo wega guka cucu maitu baba maganda retwa ite ruracio ndekite atia ruracio rutiuragaga muno ruragaga mundu agia kiagararu. But land issues ndikwenda kumutuma tu randomly tukona wakiri haha witagwo Njeri no ndakire ku muthi muthi nake wethe magoti ni uthi wethe file iria ya macira ma migunda ala macira miaka 20 miaka 10 miaka 5
ndukarore ndungi urore update ya ikuo, death na causes of death. Ani hari kwĩita, accident, homicide. Tono turakiragura Ngai no athia tuhete ugiri. Anything ya tĩri is very unforgiving. Very. Na andũ acio makuaga othe magathira. Na kwĩna mĩciĩ kuaga andũ othe magathira. Andũ othe mathira ngoma ningĩ cikambia kũrĩa ciana ciao. Ta handũ njũĩ haha. Makuĩte othe. No rĩu njugaga magĩkue tondũ gũgĩka atĩa? Nĩ atĩa ũngĩka? Tondũ ndwari ici ciothe cirehetwo nĩ ngomi nĩgetha ithuothe twĩririkane, twĩmenye, cokerere kĩgongona gĩkaru kĩa maithe maitũ. So twĩ casualty ithuĩ, twĩ potential casualties tondũ twĩna aciari mena macira igoti-inĩ, na thoguo akiuga ndekũnina cira ũngĩmwĩka atĩa? Na nĩ wamwĩra. Nĩ ũndũ wĩruo mũno. Nĩ ũndũ wĩruo mũno atĩ mũndũ no arũgame igoti-inĩ na mũrũ wa nyina macirĩre magai maithe. In our spiritual terms, atĩ mũimire ndemo ya nyũkwa, mũreretwo nĩ tĩri ũyũ, na mwarũgama igoti-inĩ mũrũgamĩte ũguo mũcirage, mũna mũrũ wa nyũkwa, mũciragĩre mĩhaka tĩri, mũgũkũ inyuothe na mũrohuka tondũ mwĩ mbegũ njũru. Ya nĩ nda, nĩ o tũngĩtigĩre mũrũ wa maitũ tĩri ũcio. Mina wachana naye. Katiguo? Yes. Karĩ kĩho. Niĩ ndingĩthiĩ gũcira tĩri wa magai na my brother. No, ngũmũnengera tu kana nĩ milioni 60, kana nĩ Kareni, kana nĩ kũ, nĩ oe. Niĩ no ngomi citũ ngwĩra. Gĩthakaba gĩakwa baba kĩrĩa waugĩte heo rĩ nĩ gĩagĩthiĩ. Na mũndũ ũrĩa waigĩte twĩke ũũ no nĩ arega gĩthaka wĩtĩrie. No thaa ici Kiambu na Central kũiyũrĩte macira ma mĩgũnda. Nginya majaji matienda gũtũmwo gũkũ gwitũ nĩ ũndũ wa macira ma mĩgũnda. Kuma 2010 atumia nĩ magũrũkire macokete igoti-inĩ yo maheo magai maithe. Ndacoka Gikuyu ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo na irerio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gikuyu gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ.